kiu ni kiuria andu mwenda kuria muno na rimwe ciana ni cirehagwo mundu ena miaka 6 kana ena miaka 7 muciari akanjuria niki mwana uyu wako ena hume na kana magego make ni manjia kuhingiricana no agio kumenya atiriri hindi ria mwana ari between 6 to around 11 years ni akoragwo atukanetie magego ma permanent na magego ma milk teeth koguo hindi ria tu advisaga gwikira braces ici twitaga permanent tondu ici tukoragwo tunyitithanitie hari magego permanently riu twendaga ku advice ici twikiraga hindi ria magego mundu ena magego permanent na magego permanent mokaga kuma miaka 12 13 years ahugo no tikuga treatment ndingianjia mbere yo ni twikaga kindu gitagwo interceptive ni kugiririria thina ndugakorwo ndugathi na mbere itagwo interceptive orthodontics kwi maundu mangitwikaga mangituma thina uyu wa magego kuhingiricana ndugakorwo thiite na mbere muno riu macio twikaga hindi yo mundu between 6 to 9 years ini koguo he handu gikinyia stage ona magego ma mwana mahingicanite korwo sasa hamna suluhisho tena umepitisha wakati hapana wega wa uhoro uyu wa kubanga magego na nikio rimwe njiraga aciari hindi ria moka na rimwe magakorwo matirahota ku afford braces ici ni mataragiria wega atiriri braces iona no tuciikire we mundu mugima tariu wa boy ndingirora magego maku ndukamarore muno ndige kumarora muno tariu tuge ona thaa ici no tugwikire braces na tubange magego maku maikare wega ini koguo gutiri hindi ria gutiri cut off ya hindi ria magego maku mangitwika corrected ini no ria tu advisaga ni riri the earlier the better riu mangikorwo mundu ni correctwo hindi ria ario mwana treatment ni koragwo ihuthie tondu mwana no arakura ndejo nirio arakura na hindi ria treatment ni koragwo much faster no hindi ria tureka hindi no we adult treatment ni koragwo nyumu hanini tondu ruthia hindi yo ni rwa kurire na ni rugikinya mwisho rutirakora hindi ingi ona hindi yo magego tondu braces basically ni uria ciikaga ni guthongithia magego kuma one position to another koguo hindi ria wi mukura kuru hanini treatment yo ni itikaga longer no bado no ikikaga na ni kuri andu ukoraga kini kiao nikio gikuru muno kana kinene gukira magego mago makahana tari gukuhia but kinini protruded such that ona thekari ukiona magego me mothe ni uramona na ni urona hakuhi nuthu ya kini riu ucio koragwo ri thina ucio ni thina naguo tuitaga scientifically tuitaga gummy smile yes yani ura smile kinini kio kironeka kinene na no ituike corrected atia na braces bado riu kwi technique ria tuhuthagira tuga sokia magego theini hanini na braces nikio gummy smile igatuika corrected ini na rimwe kwi undu ngitwikaga itagwo crown lengthening procedure ni undu wa gummy smile riu keni tondu nikio kiingi tukongerera level ya crown haho uguo riu tugeka surgery operation tugeka operation riu tutiakieheria keni kiria kiuma kiingi yani tari guthingura in short ugekwo surgery wega riu igego riaku gigakorwo more of the tooth ni ironekana koguo ona treatment ya mundu wina thina ucio wa kini kuonekana muno treatment yo ikuo ini haya ni hari uhoro wigi ukoraga ati hena braces ici kana shuma ici urendu maingi mauga ati gwikirwo magamo shuma nicio hitari gitukoragwo tukiuga ni braces na ni hari uhoro wigi ukoraga mundu ekirito either one by one tari tu shuma specific de gukorwo i hano gutari thread yothe no he tu shuma tugituna mwikirite magego tofauti ni iriku haya riu braces cikite uguo ci mithemba maingi na igwenda iria
very common ici cia cuma uguo ici twitaga ni cia stainless steel tondu kiria githondekete nyamu ici twitaga brackets harry braces indo iria cikoragwo ho components he kanyamu gako uguo gaka niko kahol haha gatagati hena wire na haha hena nyamu ino tumitaga bracket wire igiraga bracket ini haya riu ri material nicio cidifaga no ukorwo wina stainless steel alafu no ukorwo na ingi twitaga ceramic riu ceramic no tukire bracket ino gakorwo ni ya kindu ceramic ni kindu white riu andu amwe riu nduhotaga kuona cuma yo nona riu urona ringi urona waya peke yake wakuhiriria alafu we magego maya kwi accessories tuhuthagira rimwe no ukorwo urenda kugucia igego kuma one point to another ndio tukahuthira nyamu twitaga elastic chains nyamu ingi twitaga coil springs icio ni indo very complicated no riu icio nicio tuhuthagira no ukore riu mundu ena magego mahana ta braces ta citaganirie no ni undu ekiritwo accessory hindi yo alafu ni gukoragwo na braces iria twitaga removable iria braces removable ni iria tuthondekaga mundu agekira ta dentures mundu ekiraga no warute nona ni removable ici tutiagikira ici ni fixed no kuingi cikoragwo ci removable no ici tucihuthagira o hindi ria tureka simple cases hindi ria case ingikorwo ringi no igego rimwe rirabatara guthongithio hanini hindi ona rio tuhuthagira icio removable okay haya ni kuri andu hindira mekiro braces uigwa makiuga ati hita ringi ni maraturwo ugicokia kiu nigetha twambiririe kwamukira ciuria cia SMS thini wa 22488 challenges cia braces na njira nguhina iriko Dr. Macharia thengi muno ni undu wa kiuria kiu ni kiuria andu moragia muno braces ciukaga ni undu wa gukorwo ni kindu foreign kana ni kindu kigeni kanwa-ini gaku ni cirehaga discomfort na discomfort ino muno ikoragwo hindi iria uranjia hindi iria twanjia treatment na ni kindu twiraga patient hindi iria twanjia treatment ino ni gukorwo na a bit of discomfort undu wa mbere braces cirutaga wira ni undu wa kugucia magego na kugutuma mathonge from one point to another ni undu wa movement iyo ni gukoragwo na discomfort na discomfort iyo ni twiraga patient ogikorwo ni rita riake ria mbere twamwikira braces rimwe ni tufocagwo tukamuhe dawa cia ruo gikorwo discomfort iyo ni nene muno no gwitu maundu mundu angika habits gwika undu mundu angika na minimize discomfort iyo rimwe ungikorwo ungihuthira tu mahehu wikire kanwa gaku wekira mahehu ni undu wa wayo ni go contract igatiga discomfort iyo kugucia igathira okay no undu ungi na braces ni atiriri mundu ndahota kuria kawaida riu waciona irio sticky irio cirabatara gutarurwo ito ta nyama uguo nyama nona nyama choma ndungihota kuvuruta wega tondu ni kuhata guku ona githeri githeri no karie tondu riu giki uragikaria na makamburu guku iguru no kindu kiria gitabatarikana ni indo sticky na kana indo cirabatara kuhana tari guthuguna tondu riu no urute brackets ndikwirire brackets ici cia kunyita waya ni no ciumane riu tufocagwo mundu agathie akariaga indo soft diet okay ni hari na mundu roga atiri daktari naomba ufunze kwa lugha ya Kiswahili ama English au mafunzo ya meno ni mazuri sana thank you no hari andu arengi morage twirorera hi marakeria rugendo turakiaria but tunatumai kwamba unaelewa tuko pamoja mtu wa miaka ngapi anaweza kafanywa teeth correction ni David Lopeto sasa hiyo swali ndio tumejibu tukasema kama ni mtoto wagikorwo ni mwana kuma
age of 13 hĩndĩ ĩrĩa ena permanent teeth no aje gwĩka correction gĩkorwo nĩ adult nĩ at any age kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarĩkana nĩ rĩrĩ oke clinic-inĩ citũ twĩke kĩndũ gĩtagwo examination na nĩkĩo tũhote gwĩka diagnosis turore nĩkĩ kĩrabatarĩkana gwĩkĩka aya ta mũrĩ kana gwĩkĩra njarũmi harĩ mwana rĩ nĩ kũrĩ side effect rĩu rĩ njarũmi ndigwĩciria nĩ advisable mũndũ ekĩre harĩ wĩkĩrĩre mwana waku decide mwana waku ũkareka kũrĩ aya complete dentures nĩkĩ ũrĩa tuorio okay complete dentures nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũreka replacement ya magego ya njũũ ciothe kana rũthĩa rwa thĩ na rwa igũrũ tu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akũrire magego nĩ mathira mothe ma igũrũ na mathĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũmũthondekagĩra complete denture ya rũthĩa rwa igũrũ na complete denture ya rũthĩa rwa thĩ he mũthuri ũroria nĩ ta mbeca cigana ũguo tondũ nĩ mũthuri mũkũrũ ũyũ agĩtwĩrorera na arenda gwĩkĩrwo magego okĩrwo mothe koguo hita rĩngĩ nĩ ũgwĩtũra tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra harĩ na mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ mwana wakwa ngoretwo ena 7 years na ngoretwo ngĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha hote gũkorwo ngĩthiĩ na mbere gũtarĩrio thĩna wake nĩkĩ wa magego tondũ matindaga makĩmunyũka na rĩngĩ maũndũ ta macio nĩkĩ ingĩka ni ucio ndingĩmũ advice oke harĩ thibitarĩ ke tũmũrore nĩkĩo twĩke diagnosis wega rĩmwe mũndũ no tokorwo ndarĩ aracemania na ndagĩtarĩ mwega ũrĩa ũngĩmũtarĩria ũngĩmũteithia nĩkĩo nginya kũmenyerera magego macio going forward na ũrĩa mangĩthondekwo na he mũndũ ũngĩ ũroria atĩrĩrĩ akoria atĩ ena ũhoro wĩgiĩ magego maraihu gũkĩra marĩa mangĩthondekwo atĩa okay magego maraihu gũkĩra marĩa mangĩ hena igego rĩmwe narĩo rĩraihu gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ rĩu ũcio nangokire tũrĩrore tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmĩte igego rĩmwe rĩraihe gũkĩra macio mangĩ kana angĩkorwo nĩ thĩna ta ũrĩa ũngĩ tũkũ address wa igego kũraihũka nĩ ũndũ wa rĩu rĩngĩ gũkorwo nĩ rĩmunye rĩu tũkwenda tũbabanue wega nĩkĩ kĩrarehe gĩtũmĩte igego rĩu rĩraihe gũkĩra nikio tuhote kumteithia. Okay, hai Wambui, bibi kuna mwaka moja na meno yake ilianza kumea out of line. Uliza daktari, what can we do? Ako 1 year. 1 year, yes. So mtoto wa 1 year muno magego ma milk teeth matikoragwo na thina. Muno magego ma milk teeth ma iria matikoragwo na thina. Ona ndingĩra mũciari ũcio ndagakorwo ena hofu tondu mwana no arakũra na agĩkũra tumagego tu twa milk teeth nĩ tũkũfit wega rũthĩa-inĩ. Tondu rũthĩa rũrĩa rwa kana karĩa no rũrakũra. Haya, sawa. Kahinda kega mwĩroreri witũ gagũkũhe ũhoro wĩgĩmaine na Ecomed Health Insurance Cover. Wa mbere ĩno nĩ insurance cover kuma bengi ya Equity kana kuma Equity Bank na nĩ gũgũteithĩria na ũhoro wĩgiĩ bill ciaku cia thibitarĩ iria cia gũthondekwo kana cia kũrigitwo ũgĩkoma ona kana hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara kũinũka icio nĩ outpatient. Na ningĩ nĩ igũcoka ikũrĩhĩre motungata matiganĩte ma kuona ataaramu tarĩ ũguo twĩna Dr. Masharia nĩ specialist ũguo nĩ kuga nĩ mũtaaramu dentist wa magego igakũrĩhĩra ataaramu arĩa angĩ ona ningĩ gacoka tarĩ agĩkorwo nĩ watũmwo laboratory nĩ werwo gĩko scan CT scan MRI ithimi icio ciothe Ecomed Health Insurance Cover nĩ irateithĩrĩria gũkũrũgamĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa atumia maraheo ciana marĩ aritũ mbere ya hĩndĩ ĩno marabatara gũthiĩ clinic prenatal postnatal hĩndĩ ĩrĩa marĩkia kũheo ciana ona kahinda-inĩ gaka bado maratwara ciana nĩgetha igathecwo njanjo itiganĩte. Kandi ĩno ya Ecomed Health Insurance Cover nĩ gũkũrũgamĩrĩra maũndũ maya mothe oro nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkĩheo mwana kana waheo mwana njĩra ya kawaida ona kana nĩ ũhoro wĩgiĩ CS kana gũthĩnjwo maya mothe kandi ya Ecomed Health Insurance Cover nĩ irahota gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa monaga atĩ family nĩ irabatara gũthiĩ oro mwaka magathiĩ magakĩrorwo annual general wellness check up nĩyo tũretwo ũguo nĩ ũkoraga atĩ hita rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na nĩgetha ũrorwo na family yaku ndĩrakũrĩhia ũhoro ũyũ nĩ ũrakorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya Ecomed Health Insurance Cover. Ningĩ ndũrabatara medical check up oro yothe nĩgetha ũheo kandi ĩno. Andũ arĩa rĩngĩ mahingagĩrĩrio nĩ mĩaka nĩ gũkora atĩ ĩno ĩrathiĩ ĩka extend nginyagia ũkũrũ wa mĩaka 74 atĩ no ũkorwo ũkĩheo kandi ĩno kuma mĩaka 18. Ningĩ thĩinĩ wa family yaku andũ arĩa merunguru waku na merunguru wa mĩaka 25 na wĩna kandi ĩno nĩ mekũhota gũkorwo makĩrigitwo nayo. Ningĩ ũkĩringithanĩrio cover yaku na mabataro maku ũguo nĩguo twĩtaga customize ũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnengererio kandi ĩno. Kĩndũ gĩa bata makĩria Equity Bank mareka nĩ marakũhe insurance premium financing ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kĩgĩna kĩa mbeca magakũnengera magakũrĩhĩra insurance yaku ya Ecomed we nayo ũgathiaga na mbere na kũrĩhaga mbeca kahora oro ũkĩrigitagwo na ũngĩkinyia thĩinĩ wa vengi oro yothe ya Equity hakuhĩ nawe
Ocoke ningi waingira ukora insurance officers no mere ati ukwenda hitarigi guteithika na njira ya Equity Health Insurance cover ni meguguteithiriria no angikorwo ni urihiririe bengi hakuhi nawe ya Equity itikira guhe na beno ya thimu nigetha hitarigi umahurire umenye uhoro makiria 0763 000 0763 000 Equity Health Insurance cover kuma Equity Bank rugo haria twakinya tugukorwo tugicokereria thutha kahinda gatari kurana nigetha njokererie ro haria ngone uri guscan na thimu yaku uthie imwe kwa imwe ginya hare have you sasa wiroreta barira citu ciothe koguo ikare na thimu yaku standby turacokoro reu ndugathie haraya. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Maria tukuhariirie Inooro Hwainī. Murugamiriri munene wa IBC gicigo-ini gia Gicogo Geoffrey Gitofu ni akuite. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ikuru kuga ni rwihariirie kung'ethanĩra na homa ya ngũrwe. Arutwo thukuru cia arutwo a kũinũka matigathoma hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Jumatatũ. Kaunti nyingi ire mihang'o-ini ya kuhariria magongona ma kwihitithia magavana eru. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia juice wako mjamu ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to bridging. Enyewe we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811*340# to get Lavia Ja. Welcome back. Tugicokereria ni kahinda kengene getha hote gugutwara nginyagia haria imwe komwe thini wa QR code ira twino ni gukwirite ikare na thimu yaku standby nigetha tukorwo tugigutwara nginya haha na wegani atiriri kuri andu maiga television tarugo mathivitari maria matwiruragira haraya ona kana hitari ingi maratwirora handu thivitari ni cia muigana kana handu he muigi na ni marerorera we hau hothe hari ori kana mita icio 500 no hote kuoya thimu yaku hote guscan thini wa television iri ro yothe urerorera uscan QR code ino na wona wa miscan gutwara imwe kwemwe ginya thiini wa view sasa haha niho gukora tabarira citu ciothe cia ndagitari kumarira twambiriirie Dr. Mashari Romia kamugwanja mithiru nigetha ukorwo githie na mbere tabarira ya o muthenya miakio yothe ukumikora thiini wa view sasa wona wa scan kana we sitting room yaku kana we haria hothe uri itikira go scan code ino ya view sasa na nigetha hote guthie na mbere na gugutwara thiini wa tabarira oro yothe hitaringi ya na kuhituka wendaga guthoma nayo ugikorwo hitaringi nduna kinyanira na njira ria yagirire nikio QR code yo turakwira ati ginya uri hanene atia ni ukuhota guscan na nigetha hote guthie kuria kwa view sasa uhote gutwirorera na nituririkanagia ginya eroreri itu kwaga kuriganirwo ni kindu twina kio gitagwo Citizen Digital Application idire mundu arauga hitaringi ndi varavaraini ndire hota kwimwirorera no uhote ku download Citizen Digital Application nigetha uhote guthie na mbere na gutwirorera. Dr. Mashari he kiuria turorio muno brace cithambagia atia tondu hi ni ukoraga he andu uria kirirwo cikaraga mieri iri ni ciumire rangi ugikume kiro braces akiambiria kugia na kamuhera atari na kombere thina ni uriko thina ni ati braces tondu ni kindu kigeni kano-ini gaku na ni giteithagia kindu giki kigeni ni giteithagia gutrap food
food debris indo ici turaria waria kindu gikahata riu ni twendaga ku emphasize muno hindi ria wina braces ukorwo wina kindu twitaga orthodontic brushing kit na brushing kit ni no ndinayo haha uguo wina eno ni koragwo na tuindo tuiganona na tuindo tutu ni tuteithagia gutheria magego to ena iguru tuone nginya mwiroreri tuone reke nditurute haha thiini Riu agakiti gaka niyo kumuhe thibitari ama ni kugura gaka ni ngumuhe thibitari ungikorwo ni watuika patient wakwa wa braces ni kukuhe tugatuma ndugu ngakuhe kiti ino na ngagufundithia uria ikaga nayo riu muthe ndirenda ku introduce hari mwiroreri witu tuindo tuiganona na kindu kimwe ni no bisiria ni urarora ni kuona kanyamu gaka getagwo interdental brush ni kuga tu ni brush yake gatagati ka magego riu gaka uguo ni kahotaga kuingira haha gatagati-ini ga keni na magego kahota kuingiria hau no karuta giko nona bathe no muhaka mundu akorwo na braces kana no utari ugigikati ungikorwo nginya utari na braces no kahuthire kau ni ukundigira ndagitari tondu go kwiyaria kwiyaria gaka mundu ni ahetokagia gatagati-ini guku kamagego no kahota ku brush gaka tiga ku brush kana ko routinely gaka ni undu wa gutheria spaces icio mianya-ini ni dental brush ni ugwikira toothpaste mundu ekira ahutithia toothpaste kanini ukahitukia na ko uguo space-ini icio kindu kingi kwenda guthomithia miroreri witu muthi ni undu wa giko kiu bado kihataga gatagati-ini ka magego wi kindu gitagwo dental floss ni karurigi na ni njui andu aku uguo micini ni mahuthagira ndigi na gwiciria no technology no makoragwo makihuthira dental floss ni karurigi gakoragwo gekega muno ni undu wa kuhota kuruta giko giki uguo kirakwama gatagati-ini ka magego riu giki waingiria hau uguo ni ukuhotaga kuruta kiria ki hau gatagati-ini ka magego o wega nona riu weka uguo ni uragiririria kindu tutaga gum disease aya undu ungi ndingienda kugweta ni ati ni gukoragwo na mikinyi mithemba mingi na thaisi ni undu wa technology kwina mukinyi wa witagwo electric toothbrush riu ngiona mwana waku ni ndarahota kumenyerera magego make wega no mugurire electric toothbrush no gwikiragwo ihiga alafu ni uhota ku brush nayo wega tondu ino waigirira uguo no guthiururukaga yo yenyewe nona no riu umuthi kumuthomithia uria tuku brush hindi ria mundu ena braces na hindi iyo hendaga mundu agakorwo na special kind of brush teno ina ka head kanini nikio tondu riu haha ndurona hena braces hena mwena wa iguru na mwena wa thi igego ria kuria hana ta ria gayanio koguo ndungicugua uria ukoragwo suguite kawaida riu mundu okaga ukamba ugasugua in small circular motions ugasugua mwena wa iguru na bado ugasugua mwena wa thi nona kahora riu hindi ria wina braces actually to advise mundu a brush for about 5 minutes nikio will take time uhote ku brush iguru na thi waga gwika uguo irio ciri kwamaga ku uguo na brackets ici tugire haha waga gucimenyera ona cio no ciume no anjie magego maku no manjie kugunda ku ni cigiaga gutu citigea gutu citigea gutu warikia gusugua mwena wa nja ugasugua mwena wa thiini bado the small circular motions na mwena wa thiini uguo ugacoka ugasugua haha uguo guku makaburu-ini kuria uratanukira alafu nginya guku kianda the same haha mbere
ukaangulate brush yaku wega at 45 degrees ugathambia magego maya uguo one by one individually to advise mundu akabrush at least 5 minutes hindi ria wina braces alafu ukabrush na ukahuthira interdental brush itu nikio hota kuruta giko kiu ki hau gatagatini na bado ugeka ki flossing kuruta giko gatagatini gacuma kau ukire nako ni gaki aya gacuma gako guo nyenda kuhiha kindu gio kainuka mutari na githomo na teni gacuma gaka guo kwenda kuonia birore bitu andu ni marigagwo braces cikiragwo atia braces ciokaga kabageti-inĩ ta gaka ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa twĩkũrĩa clinic-inĩ to nĩ mwĩroreri witũ harĩ gũ kamera-inĩ yaku hĩndĩ ĩrĩa rĩu twĩ clinic-inĩ ũrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ tukoya ici ciĩtagwo bracket na o bracket ona ndĩrĩ ndacionera haha rĩu nĩkĩo njũkire nacio bracket cikoragwo ciĩ different ya mwena wa right ndona hena right na hena left na hena ya juu ya iguru hena ya juu ya iguru mwena wa right, upper left na lower left, lower right na ndũngĩci ci interchange iria tũhotaga tuku interchange no cia haha mbere cia thĩ tondũ tumagego twa thĩ tũkoragwo tũthiĩte kũhanana no ici ingĩ ndũngĩ interchange rĩu ũrĩa twĩkaga bracket ĩno ukamĩoya na gacuma gaka ũguo na gacuma gaka ũguo kwĩ special glue tukoragwo nayo igekĩrwo mwena wa thĩinĩ alafu rĩu igekĩrwo kĩ-inĩ igego-inĩ ĩni rĩu ũgathiĩ kwĩ formula ĩrĩa tũhũthagĩra glue special glue. Okay, special glue. Kadimite ti glue, ti super glue, special material iria tuhuthagira ya kunyitithia bracket hari igego. Tugathi tugikiraga o igego alafu finally tugekira ki shuma tugekira yo wire, okay. Uguo igua andu makiuga ni thire nyuma review hindi ria tukarora general hygiene ya magego macio ma mundu ucio undu ungi turarora ria magego mathongete alafu riu tugacenjia wire ici twikiraga hari magego-ini maya uguo cirutaga wira munene wa guthongithia magego macio na ciukaga in different diameter cikoragwo ci cia rectangle iria ingi cikoragwo ci cia round koguo mundu no oke nginya mucenjie hindi ria ka review ni riu hindi ria oka review ni restaurera atiriri magego maya ni ungikorwo ni mathongete ni turathii tukiachivaga results iria kiria turenda riu tuka upgrade ungikorwo twahuthirite waya ya force nini tuka upgrade tugekira waya ya force nene gacicio ni gakina brush ya kana haha haya riu gacicio nako hindi ria mundu ena braces tondu gwitu maundu twiraga mundu eke mucie iki rimwe ni tumwiraga ekire nyamu twitaga elastics ni ta rubber band tumera rimwe mekire mucie riu ni arabatara gukorwo na gacicio gake gaka gacicio ni takaria tukoragwo nako clinic-ini no riu tondu ari mucie ari wiki tukamuhe gacicio kau nikio akahotaga kwika to maintenance tu arabatara gwika ari mucie ni ka wira ucio niguo na kwa acronym brush ya mwana ino brush ino ni ogwirire no ukorwo angikorwo ni urona mwana waku ni araremwo ni ku brush normally no mugurire electric toothbrush basically riu kiria weheria ni part yo yake akuruta wira ucio tondu electric toothbrush wana wa mikira ihiga uria ikaga ni hota kurotate yo yenyewe riu arikaga akaigua ega agathambia magego make no undu uria ngwenda ku emphasize umuthi ni atiriri magego ma ciana ni makubatara makaroragwo tondu thikũ ici ni turona magego makigunda ma ciana makigunda tene muno na riu aciari maroka thibitari makanjira mwana uyu wakwa ni anyua antibiotics muno ati ni cio cithukitie magego maya no in most cases
turarora tukona aciari ni mararekereria ciana ciana iria ci between 0 to 5 years cikarekererio ni aciari cigakorwo magego macio matirarora mwana hindi ria uramuona na mswaki tikuga ni brush aingĩ rĩmwe mathiaga makahutahutia hanini makeherera koguo he bata kurora mundu ena braces tutanathie he health tip na ihenya abatarite guthambia kanua gake maita maigana mundu ena braces twenda advice aguo twenda brush after every meal owaria riu nikiona mundu ena braces maita maria maingi angikorwo ari cukuru ena brush kira mahali angikorwo wira-ini ni arenda ku brush o hindi tondu indo ni cihataga good ni jeni uri ukanigetha twote gucokia ciuria ici nyingi turatumirwo ni eroreri aitu hwaini wa muthi ni kahinda kega nigetha twamukire utaro ugima mwega wa mwiri kana health tip hwaini uyu guthambia braces ni wega kubanshĩrĩrwo tondu bacteria ni citegagwo gatagati-ini gacio wa mbere ukihariria gukinya ruta kidoro giothe wikiritwo kia magego ningi thambia braces ciaku na kunyita brush yaku na degree ya githimi kia 45 degrees niguo hote gutheria waya ona bini iria ci thiini wa braces na ukinye kuma na iguru wikurukitie na thi wa gatatu ruta giko kiria kigikorwo kiri gatagati-ini ka magego oro ta uria ungionio ni ndagitari waku kana uria marigitari maugaga dental flossing kamura magego maku na mai wega na umarore view ona kana huthire na ndawa iria ya gukamura kanua na ucoke urore gicicio-ini kana ni matheru fiu ni twacokereria na mathaa ni mohita ringi maratuhika nigetha ningi tugithii ikinya riu ringi ria guthomerwo mohoro na mutaratara wa tabarĩra citu iria ingi cia oro muthenya ni kahinda Dr. Macharia nguhikanyo turirikanie kuria tungigukora namba ciaku cia thimu ona nigetha hita ringi mwiroreri ukuritie kiuria giaga gutukinyira ni gukuhurira thimu thengi muno wa boy ndu wa tabarĩra yo muthi na ni ngenete muno na maundu maya mothe tungihota guthomithia mwiroreri na muthenya umwe uhoro uyu wa magego kuhingicana ni undu tuthiaga tugeka at masters level at masters mugathoma miakena ugathoma miakena riu koguo githomo giki ni githomo kinene muno riu haha no haria turageria ku make it easy kuhuthia biu na mwiroreri ni ngwenda ungikorwo no wende kunjetha ingoragwo kuria Equity Afya Kikuyu kana Equity Afya Westlands na namba citu cia thimu ni 0765 000030 na iyo ingi ni 0765 000095 ungihura namba icio mathaa-ini no uhure na ubange appointment na ni kuhota gukuona ni makuhota kunyona thank you so much Dr. Macharia wa the Westlands ona Kikuyu kuguothe ni tucerete omageithio ro ringi na ni ngatho ntondu wa gwitikira guka tugutigira hau mugikuya kiuga ati utakora ndatiga na hindi ciothe ni kibarua twageire ni tondu hindi ria wina ugima mwega wa mwiri utangirora hikana wanarwaria mundu wanyu ndui thogora wa hindi urathi ukariha bill ukaguraga ndawa guikaraga utari comfortable tondu wi murwaru ona nginyagia hindi imwe kucokagiria matororagira arwaru ngatho me mucio na kana me mathibitari ni tucokagiria ngai ngatho ni tondu ugima mwega wa mwiri tukwiraga ni toga utangigurika rucini cia thaa 10 nginya thinacara tucemani Inooro FM Inooro Radio tugithereruka ngai akurathime tuonane kwa heri.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using